Tarĩki nĩ 5 mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2023. Ũkĩrĩ mwega, niĩ nĩ ndagĩũka nĩgetha ngũkorwo ngĩgũthiũngũkia bũrũri ũyũ handũ warũma, nĩgetha ngũmenyithie marĩa tũgĩkũharĩirie ngĩtĩka wa mbũi wa njaũ. No mbere ndaya rĩ, twambe twamũkĩre mamwe wa marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Ndari kuonania atumia 362 gatagatĩ ka 100,000 nĩo mateaga mĩoyo yao rĩrĩa maraheo ciana. Rũhonge rwa UNICEF kũgerera kanitha wa Finn gũtanya kwambia mũbango wa kũhe ciana irio macukuru-inĩ, makĩria arĩa maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa arĩithia. Kamĩtĩ ya waki wa ũiguano wa gĩthirikari nĩ mekĩranĩire ngirimiti gatagatĩ ga thirikari nene na iria cia kaunti harĩ waki wa ceceni cia gũthomera 61 kaunti-inĩ 33. Mau no matemo njĩtĩkĩria ngũtambũrũkĩrie gĩkũnjĩro gitũ ithaa rĩrĩ na twaranĩrie kũu mwena wa Facebook arĩo Mũthingi TV. Na tũkĩambĩrĩria, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto itemi-inĩ rĩake rĩa kwagĩrithia thirikari yake, hinya ũrĩa agathĩkĩirwo eta mũnene wa bũrũri, nĩkĩte mogarũrũku ma mamĩnĩsta, maborithi, ũndũ ũmwe na andĩki akaru thirikari-inĩ yake, ithenya-inĩ rĩa kũgeria rĩa gũkorwo akĩgerithia kwagĩrithia mĩrutĩre ya gũkũ. Moses Kuria akĩhamũrithio kuma minista wa biacara gũthiĩ ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ, gũkũ nake Musalia Mudavadi akĩongererwo mahinya make. Na hau tukaruta kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ: hihi rĩ, ũroya mogarũrũku mau thirikari-inĩ atĩa? Hihi nĩ ministry ĩrĩkũ ĩragũkenirie na nĩ ĩrĩkũ ĩrakũrakaririe? Na tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũra rĩa Yamuga gũkũ nĩ Ndĩa, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ matetetie mwene kandarathi ũrĩa ũrenja mahiga kware-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ kumana na inegene rĩa baruti na rũkũngũ. Aikari aya mwena wa mena marakara kũrĩa nyũmba ciao ikoretwo igĩthũkangio, magakorwo makĩrwara hamwe na mahiũ mao, gũkorwo mahiũ mao kũhũna, na rĩu maretigĩra woni kana maragĩkorwo magĩtigĩra mbura ya El Nino yathandana hihi magĩkorwo mahota gũkorwo makĩnyitĩrwo ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ mbura ĩno ya El Nino. Maabitha a borithi mwena wa Ndĩa mararĩ na ihinda iritũ kũgeria kũhoreria aikari a itũũra rĩa Rĩamuga, Ndĩa, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩa marũrũnganĩte magĩtetia mwene kandarathi ũrĩa ũrenja mahiga kware-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Mathĩna maitũ nĩ atĩ kuma Mũcaina oka thĩinĩ wa site nĩ akoretwo atũthũkĩire rĩera, baruti iria akoretwo akĩhũra, already nyũmba nĩ ciambĩrĩirie gwatũka. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ matongoretio nĩ Nahashon wa Mũgũnda, kuma rĩrĩa mwene kandarathi ũyũ okire haha akoretwo akĩmagagia nyũmba ciao cigĩthũkangio na rĩu cikirie kũmomoka kumana na kũgĩa mĩatũka mĩnene. Kuna nyumba zime karibu kubomoka, ziko na crack dangerous sana, na watu wengi wamehama nyumba zao na wengine wanakaa sababu hawana pahali ya kuenda. Mwene kandarathi akoretwo akĩhũthĩra baruti kwenja mahiga kware-inĩ ĩno, na rĩrĩa ciahũthĩrwo aikari aya matingĩikara na thayũ, na rĩu ona mahiũ mao nĩ gũthata marathata. Gũkũ gwitũ rĩ, tũthikaga kũrĩa kĩrĩma na tũtihotaga gũikara kuo kana gwĩka atĩ nĩ rũkũngũ. Ũma nĩ atĩ gũtirĩ gũkũ mũtumia, ona atumia aya maiyũire haha, gũtirĩ mũtumia ũrĩ nda gũkũ. Arĩa marĩ nda nĩ ciaumire, ng'ombe nĩ ciahunire. In fact, gũkwĩra ũhoro wa ma, Dithemba andũ aya mathĩnjire mbũri gũkũ, gũtirĩ warĩire nyama cia nda. Thĩna ũngĩ ũrĩa ũmagũmĩire nĩ rũkũngũ rũrĩa rũkoretwo rũkiuma kware-inĩ ĩno, rũrĩa rũracũngĩrĩria mĩrimũ ya kũhihia kũrĩ aikari aya ta asthma, na ciana ciao igatiga gũthiĩ cukuru. Nĩ ũndũ wakĩo ona mũndũ agĩkorora akoraga o black ĩyo, tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo gũthandana, aikari aya maugĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona kũrĩ na mĩtaro ĩhingĩrĩirio na ũguo maĩ matuo makamakora nginya mĩciĩ-inĩ yao. Maĩ ta marĩa mahingĩrĩirio kũrĩa mĩkaro-inĩ ĩrĩa yao nĩ tũrona nĩ ũndũ wa ũrĩa mahingĩte na tũtũraga gũkũ nĩ megũtua moke matũkore thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Aikari aya maugĩte mageretie gũtacũkia makinya mothe kwaranĩria na mwene kandarathi ũyũ makĩmwandĩkĩra marũa magathiĩ kwĩ rũhonge rwa NEMA makamwĩta mĩcemanio no ndetĩkagĩra kwaria nao. Ũrathiĩ atĩa? Tũgeretie maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũraiguo tũkaria gũthiĩ gwa chief chief guothe gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ andũ nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi rĩu aikari magĩtetia ikinya rĩrĩ makiuga kĩhoto kĩao nĩ kĩragararwo. Kuna watu wetu wamechikwa, tumetindwa. Hao wamechikwa kwa nini? Sasa tunajijibu kwa nini? Kwa hivyo kuna kitu mchina ameficha na administration. Ukiuliza maswali mingi unaambiwa hii kazi ni ya serikali. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir. Na rĩu tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga tuingire nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩno ya nĩ mathiĩte na mbere gũikia mĩhwa yao igũrũ rĩa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza o hamwe na thirikari cia kaunti. Mũnyua wa Waiyaki nĩ ũmwe wa ateti acio na ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkoretwo ĩkĩhingia ciĩranĩro ciao na kũrĩa atetetie bunge ya kaunti na ĩrĩa ya Senate kũrĩa maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri kuongererwo mĩaka ĩngĩ ya ũtongoria ti kuga atĩ nĩguo agũkorwo akĩrutĩra thirikari na nĩguo agũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra. Marĩtwa makwa nĩ Mũnyua wa Waiyaki. Bũrũri witũ ndũthiĩte wega tondũ ona matanya marĩa andũ mahetwo magĩthurana nĩ macokete gũkorwo me tofauti mũno. Ũngĩthiĩ gũkũ na bara ũgĩthikagĩrĩria andũ aya metagwo mama mboga, boda boda, mũndũ wa mũgogoteni, maũndũ marĩa merĩirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩte. Makĩria mũno nĩ gũka kaunti ĩno itũ ya Naikuru. Tũrona agĩbuta ciana citũ ma dispensary-inĩ, tũkona mandagĩtarĩ maitũ makĩgoma, mandagĩtarĩ maitũ meragwo macoke wĩra matarĩrĩirie. So maũndũ macio mothe nĩ tũkwenda ũtongoria ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa kaunti ũwajibike, ũmenye twethire gĩtĩ tũhudumie wananchi aya. Tũcoke tũke ũndũ ũngĩ ũtarathiĩ wega tondũ thirikari ĩno nene nĩ ĩramenya ndĩthiĩte wega, nĩ ĩra insist yongererwo mĩaka, tũrute mĩaka 5 tũthiĩ mĩaka 7. Nĩkĩĩ gĩkĩ gĩacenjia kĩratũma tuge atĩrĩrĩ atĩ no nginya tũthiĩ mĩaka 7? Nĩ atĩa ũũ ũrekĩra ũtangĩkĩra andũ na mĩaka 5 ũrenda gwĩka na mĩaka 7? Koguo one, ũhoro wa kwĩra andũ tũthiĩ mĩaka 7 ũcio nĩ ũndũ misplaced na nĩ ũndũ ũngĩtindĩkĩra bũrũri ũyũ hatĩka-inĩ wanjie kuona gũkĩgĩa nginya ngahĩha iria wanona cikĩgĩa nĩ ũndũ wa ithurano, tondũ andũ aya megũkorwo manogete already mĩaka 5. Angĩkorwo mwaka ũmwe nĩ manogete rĩ, ĩ mĩaka 5. Tũngĩũka thĩinĩ wa oversight thĩinĩ wa bunge twĩna nyamũ ĩtagwo Public Accounts Committee. Nyamũ ĩyo ndĩkoretwo ĩgĩ question public expenditure ya thirikari ĩno. Thirikari ĩno ĩretwo ĩna runaway corruption, corruption, corruption everywhere. No mbeca iroyagwo igĩspendagwo without accountability. Bunge ndĩra question. Tũke ma county governments kwĩna maseneta mathure. Ta rĩu seneta wa Naikuru niĩ ndiguaga akĩaria, ndiũĩ kũrĩa athire, na athurĩtwo nĩgetha eke oversight. Nao ahũri biacara kuma thoko nene ya Uhuru nĩ magomeire wĩra thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũthundũrĩtwo njama ya kũmahamũrithia na macoke matwarwo kũndũ kũngĩ na kũrĩa marĩtabanagĩria biacara ciao gũkũ ibanda ciao ikĩheo arata acio arĩa maragĩkorwo magĩthundũra njama ĩno. Rĩu matarĩirie atĩ matirĩhungũra nduka ciao ona thengia ya atongoria kũmoria macokererie makiuga no mũhaka kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ kĩoneke. Ha marĩtwa njĩtagwo Njoki wa Gĩcũrĩ, ndĩ mũruti wa biacara gũkũ Uhuru Market Block A, na nĩ tũkoretwo gũkũ for many years na nĩ tũkenete nĩ harĩa tũkinyĩte, but of late nĩ tũtuĩkĩte a gũtirikwo nĩ county government nĩ tondũ nĩ marekire ũndũ tũtangĩreciririe magĩka, magatũrehera containers ũtukũ na nĩcio itũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ nja ihinda rĩrĩ. Makwa njĩtagwo Alice Wairimu, Na ndĩ mũbanyi biacara gũkũ thoko ĩno ya Uhuru Market, na nĩ njikarĩte gũkũ thoko mũno ya Uhuru Market. Tũrĩ ahũri a biacara me thayũ na twendete thayũ, no rĩu nĩ hakinyĩte handũ tũgoka kũingĩrĩrwo nĩ andũ marenda gwĩteithia o enyewe, makariganĩrwo atĩ ti gũkĩga kwa andũ a Uhuru Market makoragwo makĩgĩte, nĩ thayũ makoragwo makĩenda, thayũ nĩgetha ona ngumo ya thoko ya Uhuru Market ĩiguĩkanage na customers magoka. Rĩu nĩ tũreheirwo containers gũkũ, containers cina interest ya mũndũ binafsi, na container icio ciroka kũigwo mĩrango-inĩ ya thoko ĩrĩa tũtũraga tũhũragĩra biacara. Marĩtwa njĩtagwo Kĩng'ori wa Gĩthaiga, na ũndũ ũrĩa ndingĩenda kuga niĩ hana ta memba wa gũkũ thoko, nĩ ndarakario mũno nĩ anene acio a thirikari mauma haha, acio moka mauga magwĩka ũrĩa marenda. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmarĩhaga igoti na matiratũthikĩrĩria. Ũndũ wa mbere nĩ mambe mathikĩrĩrie andũ arĩa marĩhaga igoti, tondũ tũtingĩhota gũikaraga ũrĩa marenda. Nĩ magokaga tũkamera ũrĩa tũrenda, no ti ũrĩa tũreka atĩa, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmarĩhaga. Haya, kũngĩ nĩ atĩ aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Tana nĩ morĩtio mathame na maikare haraihu na rũĩ rũrũ nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo kura ya El Nino. Commissioner wa kaunti ya Garissa Solomon Chesut nĩ andĩki a mohoro na nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩa aikari acio kũrio mathame na nĩguo matigacemanie na mathĩna marĩa makuruhanagio na mbura ĩno ya El Nino. Specifically, we have addressed the issue of El Nino, the anticipated El Nino rains. We have gotten a report from our Met department that we are expecting above normal rainfall. And as Garissa County, we are on a low-lying area, especially along the Tana River. And sometimes Tana River is a blessing to us, but when the rains are above normal, then it becomes a disaster. That's why we have mobilized all our stakeholders and donors, over 50 of them we have sat here today to discuss on the way forward, on being prepared. I want to assure the public that we are prepared as the county government, national government, to respond in case of an emergency. And we have advised the members of the public to move to higher grounds, especially in preparation for the same. As you know, we are expecting an enhanced rains in October, November and December. For that reason, we call all our partners, all stakeholders today. And we were just doing a preparation meetings where we wanted to know, we are doing a stock taking of what we have in terms of human resource, what we have in terms of logistics, what we have in terms of all resources, including monetary and budgeting for all the issues. As you know, in Garissa we are lying in the Tana River, and during floods we usually have a large population uprooted, especially displaced persons along the river. Kũngĩ nĩ atĩ minista wa wĩra Florence Bore nĩ atarĩirie atĩ thirikari ĩrĩ na mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ akenya nĩ makorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩao kĩrĩa maheagwo matukũ ma ũkũrũ-inĩ wona macibatara. Mũgarũ na hau gabere atĩ no mũhaka mũndũ angĩakinyirie mĩaka ya kũhurũka wĩra nĩguo amũkĩre kĩgĩna gĩkĩ. As a country, we are looking forward to increasing the number of beneficiaries onto the fund. Currently, we have about 3.1 million Kenyans. We want to encourage Kenyans to be able to save for their retirement, to be able to protect themselves from the shocks. We saw a challenge, especially during the COVID-19 pandemic. With this fund, we also want to look at ways where we can have Kenyans to save and get the returns within a short period. They don't have to wait until they are 60 years of age. Absolutely. Look, I think that's a very important consideration, and Madam CS has touched on it very well. You see, if you say to somebody in the informal sector that we're asking you to put money aside and we're asking you to put that money aside for 20, 30, 40 years into the future, it will become a very hard sell. But if you say to people that you can save small amounts of money, and you can access that money maybe in 3 years, in 5 years, in 10 years' time. Or you can access it for specific purposes like buying a house, educating your children, educating yourself, or for emergencies in life, most definitely it will make saving very, very attractive. Mzuri mzuri. Haya, na riboti ĩyo nĩ ĩrahe kanya ga gũkorwo ngĩkĩhũmũka ndakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgagũbundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩthomera na mikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi mũramati. Na nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũgĩcoka gĩkũnjĩro-inĩ gitũ, rũhonge rwa FAWE Kenya nĩ rũheanĩte kompiuta cukuru-inĩ 8 kaunti-inĩ ya Nakuru. Ũũ nĩ kũgerera mũbango wa gũteithĩrĩria mwana wa kairĩtu o cukuru. Ĩkĩnengererio kompiuta 3 kuma rũhonge-inĩ rũrũ. Ũthundũri wa mũtaratara ũcio ũtabanĩtio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaimana gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati, ũtongoretio nĩ mũnene wa gĩthomo Nakuru Victoria Mulili. Akĩaria na andĩki a mohoro, Mulili nĩacokeirie rũhonge rũrũ ngatho wĩrutĩri-inĩ wao harĩ kũhũra njeki mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo makĩnyitĩrĩra ciana cia thukuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ Bashia wa Wanjere arata. Rũhonge rwa FAWE Kenya nĩ rũheanĩte kompiuta thĩinĩ wa cukuru 8 kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa o cukuru yamũkĩrĩte kompiuta 3. Ũũ nĩ kũgerera mũbango wa gũteithĩrĩria mwana wa kairĩtu. To be precise, 8 schools, each getting 3 desktops. Ũthundũri wa mũbango ũyũ ũgĩtabanio cukuru-inĩ wa Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati, ũtongoretio nĩ mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Victoria Mulili. Mulili akĩaria na andĩki a mohoro nĩ atũgĩrĩtie rũhonge rũrũ wĩrutĩri-inĩ wao harĩ gũteithia thirikari nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa ũhũthĩri wa tekinoronjĩ macukuru-inĩ. Gũkũ akiuga thirikari nene hamwe na ya kaunti nĩ iranyitanĩra hamwe na honge itiganĩte nĩguo gũkinyanĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ macukuru-inĩ, mũno mũno harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC. My name is Victoria Mulili. I'm the County Director of Education, Nakuru County. This is a great day for us that we've come to witness and to launch the program from FAWE Kenya chapter, providing computers to schools in selected schools in Nakuru County. Mũnene wa mũramati wa rũhonge rũu kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru Anthony Mwakasa augĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩragacĩrithio hasa mũtaratara wa CBC. My name is Anthony Mwakwasha. I work for FAWE Kenya, and today we are distributing computers in 8 schools in Nakuru County. We want to ensure that our students acquire or enhance their digital skills and as well get access to holistic health information. Mwalimu munene wa cukuru ucio nake ni atugiritie ruhonge ruru guku agiikia ritana kuri andu angi guteithiriria hari uheani-ini wa kompyuta ingi nyingi niguo kuhura njeki mutaratara wa CBC macukuru-ini. My name is Eliud Njoroge, the teacher Kiamaina Primary School. This will go a long way in integrating ICT with our learning. It has been a challenge for us because we had had very few gadgets for ICT. FAWEC, thank you. Continue with this noble idea. Don't stop here. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Ana rĩu tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno hamwe na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ NHIF nĩmekĩranĩire ngirimiti ya ũiguano ya ũrĩa makĩria ma ciringi mirioni 600 cikũhũthĩka iria itanyĩtwo kũheana motungata kũrĩ makĩria ma andũ 70 kana 70,000 kaunti-inĩ ĩno mũbango-inĩ ũyũ wa gavana Kimani wa Matangi wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩria mũthenya wa Aramithi kiumia gĩũkĩte. Wa mũbango ũrĩa twĩ naguo ũrĩa twandĩkanĩra ũmũthĩ ũyũ na NHIF, county government ya Kiambu nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩhĩra ĩkĩra aikari a Kiambu mĩciĩ 100 100,000 households iria tũgũkorwo tũkĩrĩhĩra, na nĩ tũkũrĩha NHIF mbeca itanyihĩire ciringi milioni 650. Wako na shida ya chronic diseases. Kozi wa mama wengine unapata ni mama mzee, mwingine ni mkongwe, ako na diabetes, ako na hypertension, ako na magonjwa mengine na hawezi kutibiwa. We ask for a cover that can cover those people. Nayo mĩhang'o ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Pokot ya Ithũĩro nĩyonekaga kũgĩa na mĩhĩnga kumanagia na ng'aragu nene na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũmĩire icigo imwe o hamwe na wagi wa ũgitĩri. Gũkũ gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩa UNICEF nĩkĩambĩkĩte mũbango wa kwambĩrĩria ũheani wa irio mathukuru-inĩ manyitanĩire na kanitha ũmwe mwena ũyũ, magĩtanya kana magĩtanya arutwo makĩria ma 40,000. Gũkinyanĩria rĩu arutwo 500 nĩmacokereirie mũbango ũyũ ũkĩoneka kũgĩa na maciaro. Tunatekeleza mradi wa UNICEF ambao unaitwa Out of School Children. Malengo yetu ni kurudisha watoto shule ambao hawaendi shule katika sub-county mbili hapa Pokot Magharibi. Kwa sasa tuna watoto zaidi ya 42,700 ambao hawaendi shule, lakini tumeweza kurudisha watoto 5,000 kutoka mwaka jana Oktoba mpaka leo hii. Watoto hawa ni watoto ambao wamekumbwa na changamoto za kimila, watoto ambao pia wameweza kuathirika na uhamaji wa wazazi wao kutafutia mifugo zao malisho, na pia wengine wao pia wamepatikana katika ile hali ya ukeketaji, wengine wameozwa mapema. Sasa ni lengo letu kuwarudisha shule, manake kila mtoto, sheria inasema kwamba kila mtoto anapaswa kupata elimu, basic education. Kwa sasa tumewarejesha hao watoto shule, na lengo letu kuu sasa ni kuweza kuwa maintain, kuwa retain kule shuleni. Watoto hawa kwa njia moja ama nyingine wasipokaribiwa vizuri wanaweza rejea mahali walikuwa mwanzoni, na hivyo basi tutaendelea kurudi nyuma kama jamii ya wafugaji. Program kama hii imeanzishwa kule North Pokot, inaitwa Kangaroo, ili watoto wasiachiliwe kwenda, wakiwachiliwa watarudi. Na serikali mara mingi iangalie mambo kama haya na isiweke sheria kuwa ngumu kwa maeneo kama haya. Hata ile operations inaendelea za jeshi, jeshi iletwe ijenge hapa, ijenge dormitory, ijenge dining hall, ichimbie wananchi maji ya kutosha, na ikiwezekana pia wapeane some feeding program hata kwa ECD peke yake ama primary, ili watoto hawa tukue na idadi kubwa ya kuleta maendeleo na wanafunzi kwa shule na kumaliza na kupita. One of the greatest challenges we are having is to keep the number of enrollment maybe at a constant rate in school or even at an increasing rate. You realize that there are a lot of challenges that the communities around Alale ward and the entire Pokot North actually face. One of the greatest challenges is the proximity or the distance between the school and the villages. You realize that as a people is actually coming from as far as 10 kilometers per day to come to school, and in circumstances where drought actually comes, this particular kid is also given other areas or other roles to play during morning, and by the time the parents think about school is already 11 a.m. Atumia makiria ma 300 harĩ 100,000 nĩo moragwo nĩ mĩtũrĩre yao hingo ĩrĩa maraheo ciana kumanagia na wagi wa marĩgĩtarĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro ũyũ, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkorwo ĩkĩandĩkithia marĩgĩtarĩ makĩria. Ĩno nĩ kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũnene wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ĩno Judith Awinja, nĩwe agĩkorwo agĩtongoria mendekithia maya. Some cases where mothers wanakuja kwa facility and they have complications due to being beaten by their husbands or being beaten by some men when she's expectant. Na hii si jambo mzuri hata kidogo. Ni jambo baya, manake huyu mama ndio analeta uhai ulimwenguni, na huo uhai unaangaliwa na huyu midwife ndio aweze kuicontrol, kuimonitor from the time anashika mjauzito mpaka mwisho. So when we experience cases of violence, it really gives us a lot of worrying, and it shows that people are going to increase in this state, and it shows that people are seriously depressed, that they are so much violent that they want just to remove their anger in a strategic. Mama mmoja anapokuwa in labor lazima akuwe na mkunga mmoja. So that is 1 to 1. Wakati anapojifungua tuna expect kuchunga watu wawili, huyo ni mama na mtoto. Kwa hivyo tunataka wakunga wawili. Kwa hivyo wakati huu tunajua mkunga mmoja anaweza kuwa anawahudumia wamama ambao wako in labor, Na pia ambao wanazaa maybe hata mtu mmoja anaweza wahudumia hata 10, 6, kutegemea mahali ambapo wanafanya kazi. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto sana, kwa sababu huyu mama labda hawezi pata huduma njema, kwa sababu anahitajika kuwa na mtu mwenye anaweza kumchunga continuously. Takwimu ambao inaonekana hapa nchini ni kuwa kama ni 362 women who die out of 100,000 live births wale wanazaliwa. Kwa hivyo hiyo ni idadi kubwa sana, na inaonyesha kuwa kuna gap ambalo linatakikana kufungwa. Hali ya kushughulikia kina mama, kama uko na hiyo stress, uko na hiyo environment yenye inaweza kuchangia hali ya mkunga kutopatiana services kwa kina mama na watoto na familia yao, tunaweza kuambia hawa tuna train in regards of communication skills to provide passionate care and to also ensure that we also meet, we always call that a compassionate care for the women, na pia tuweze kusikiza what women want, ni nini akina mama na watoto wanataka. Na rĩu njĩtĩkĩria ngũtware nginya kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya gĩbũrũri ya Nyari ya arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20 ĩrĩa yũĩkaine ta Rising Starlets nĩthiĩte na mbere kwambĩka meharĩria mao kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex mbere ya mbĩtĩka yao ya kwĩmathĩra tigiti wa gũthaka mbĩtĩka cia kĩmabũrũri kũrĩa magĩkorwo magĩthaka na timu ya bũrũri wa Angola tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Tukiweza kuparticipate kwa World Cup itaweza kupatia mademu kuinje chances kuonekana, cause watajua talent iko Kenya. So sisi tumechukua kama task yetu ndio waweze ku acknowledge team ya Kenya iko na talent. Sisi tutaweza kufika hapo, huku nje dunia nzima itaweza kujua tuko na talent. So ni task wetu. Well, the coaches are really in, and we have hopes, and also our coaches have hopes for us, and they know that we are going to win. Na riboti ĩyo ya Rising Starlets nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo gĩkũnjĩro gitũ. Ngatho cia mwanya nĩ we wagĩkorwo ũgĩikarania naniĩ, ngwĩraga ndingĩrĩ ho ũtarĩ ho, we nĩwe gĩtonga gĩakwa. Ona cianda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kariũki wa Ndwati akorwo agĩkũrikĩria ndeto icio na ingĩ makĩria, na ũrĩa akwĩre ũrĩa kaũntĩ ciothe 47 cigũgĩkorwo cigĩikarĩte wona cianda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Mũthingi TV. Niĩ Ngetika Wambui wa Njao. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagie o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.